Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega. Nindakugeithia muthenya wa umuthi na ndagikugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nie maritwa makwa njitagwo Simon K. Karibu sana ndakunyita ugeni guku gwitu platform-ini ino itu Simon K official YouTube channel, na ningucokagiria ngatho muno ni undu wa kuni support. Ni supportaga wira uyu ndutaga, na nie nguga Ngai arathimage wira wa moko maku. Mawira maria urutaga Ngai akamarathimaga. Undu ungi ungenagia muno ni ati kindu kiria ndakurehera haha, ndakurehera migunda, ndakurehera guest, ni witikagira gutwihoka na ukamenya ati maundu maria twarehe haha ni maundu genuine. Ngakena muno ni undu wa undu ucio tondu ni witikirite kwihoka mitambo ino. Thii na mbere gu subscribe na gutu support. Akorwo wina murata waku ta subscribe ite ngwiraga kamwira subscribe, na Ngai wa mwe akurathime muno. Riu ri muthenya wa umuthi ni mwakiona kuria ndi na ndina athuri marugamite haha. Mwarora mwena ni njwiri murona director, mwena uyu ungi mukona Mr. Kamori. Ndimwiraga mwagituona haha mukamenya ni indo njega twamurehera tondu tumurehagera indo njega. Na by the way ungirora duration iria tukaga nayo taru last 2 weeks or 1 week turari o guku, na tondu ni indo njega turamureheire nikio ciathira ona ihenya na tuga tumuhangire tumurehere ingi. Turigite gukorwo twina nyuki thutha wa ta mweri umuguo uguo, nawe ugaga ndukugora project cia tayari ni wagirirwo waikara thi weka kiria research yaku ukonaga kuringana na uria brot icio irathi ukamenyaga ni kundu kwega. Tondu ndu uria ungenagia ni ati ona andu moka site, ona mundu uraugite ni kambaini anga matua ngaki okaga guku kaigwa uga nengera twiri, na Ngai wa mwe amurathime. Riu ni tuoka na twina product njeru na ndikwenda kwaria horo wayo muno, no ngwiciria wakirora thutha ni rona ni kundu kwega. Nithi mutirona ni bururi mwega uyu, nginya kwina irio ihanditwo guku, ni ndona nginya kwina tubebe tuhanditwo guku. Ini taru ha ngukioya ani nguya kamuguo tubebe turia tugukura ukagetha. Ndona producer wa kwagetheka ni nguhupu ni akuya twiri. Riu ri ngwenda twabe tugeithio ni athuri aya, na magitugeithia ri tucoke tukimenye kundu guku niku. Na karibu sana Mr. Kamori tondu ni wokiambagiriria geithie mafansi maya maitu. Niguo mwiroreri wa Simon K TV. Na nie ngetwo Kamau Kamori, na muthi nyambe ndimageithie arata aitu. Niguo director riu ametaga family members. So good. Tondu ni twatwikire andu amwe. Niguo toka rugendo gaka riu Simon K ni tugithiete o miaka iri na kuna. Na mbere yo no twagituire na director. Na undu uria tumaa tukenere Ngai ni ati tutiri twacemania na mundu ugu complain ati ni twamwendeirie kieya tukimwira taitu gicoka kumucerithiria. Koguo mageithike haria hothe mari, na umuthi ndimere twina maundu mega muno. Turari miene no wiki ino irathirire, turanina phase 8, turahura phase 9, turahura phase 9, na riu ni tuoka matu phase 10. Okay. Na gukigweta phase 8 taitu ciao riu cierete. Okay. Koguo mundu wothe wagurite kuria matu phase 8 na ni arikitie kuriha kuma next week. Okay. No make arrangement ahurire thimu atucerere office mambie kuoya taitu ciao. Yes. Ciakithio kono wagwetete ciakithio kwa andu ni ndamerite last week. And actually andu ni maiyirite. Andu ta Lucy Wahu ni marokire, Rose Kanyi ni njui ni ekuiyira ciake, na aria mekuraihu no turamatumbira. Yes. Thank you muno Mr. Kamori. Na director ni ngwenda ukimacokerie ngatho ta phase 9 ni ndona yathi na ihenya muno, na no wega ukimacokerie ngatho niguo makimenye ni mekite wega onao. Muthi no iga tucenjie mutaratara twambie na ngatho. Wa mbere Simon, riu ni twakimenyanire na andu aya, no tukienda tugagicokera twagukirio eru maragithima gi subscribe-aga. Koguo family no irathie ikite atia yararamite. Niguo tagwo Karurwa Mutua Ruhiu, director wa Tayari Lands and Housing, na tugikoretwo tukikirutithania wira hamwe
na njĩra njega mũno na Ngai agagĩthiĩ atũtongoretie. Wa mbere nĩ Ngai tũracokeria ngatho gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na makĩria mbura yurĩte Saimo. Kwĩra tuoka na mbura bara ya tũgoka tũgĩpakaga kando. Mbura yurĩte nĩguo na tũgakenera Ngai. Nĩ tũkoretwo na kahinda karaihu o hakuhĩ o mĩaka 3 gũtarĩ kwaura mbura ĩna kĩmera. Nĩguo na rĩu tuonete mbura yurĩte ũguo rĩ tũgũgĩcokeria Ngai ngatho. Ngamwĩra atũhe ya kũigana kĩmera nĩgetha irio citũ ikũre nduona rĩu nĩ ithiĩte o wega. Ndakĩona rĩu tũrarĩ haha wiki tiga ĩno ĩrĩa ĩngĩ na tũkĩambia kwendia rĩu wiki ĩno ĩrathirire na twarĩ phase 9 nĩguo na phase 9 Saimo atwĩrire no kĩmera nĩguo hika na ihenya mũndũ kuona video ĩrĩkũ video nĩguo na tũgũkũhe instance ĩmwe tũrarĩ nayo nĩguo he andũ mokire na kamori Juma tondũ Juma nĩ okĩte site visit nĩguo ũmũthĩ nĩ Friday rĩu Juma ĩrathirire na he andũ aigana ona magũrĩte broti na koguo mokaga kuona na hena angĩ marĩ nao moke magũre. Rĩu Friday kwarĩ Good Friday koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ I mean Saturday yo yakĩrĩ o kĩhinda kĩa Easter koguo Monday kwarĩ o Easter tingĩekĩkire ũndũ. Kamori agĩtwara gĩkundi twakoretwo tũkĩaria nao gwa kahinda karaihu mũno o makĩenda kũgũra nĩguo na moka na makĩona na magĩkena mũno na magĩtiga nginya mathura na makĩiriga. Makĩiriga Kamori akĩmera atĩrĩrĩ na rĩu athuri nĩ mweka wega nĩ kũiriga no tondũ mwairiga mũtirĩ mũranjarĩ mũranjarĩria makĩmwĩra tiga nĩ mathigũkũ maya ithuĩ nĩ tũngĩatiga twarĩ ha koguo rĩ kerĩ rĩ ithuĩ aya tene mũno Kamori agĩkĩmera hatirĩ na thĩna niĩ kerĩ rĩ ndigaciendia no gwakĩra hau nĩguo niĩ rĩu ndiĩhota gwĩka atĩa gũciga. Rĩu Tuesday nĩ yagĩkinyire na matiagĩũkire na matiaririe no niĩ nĩ macokire makĩhũrĩra the following day Wednesday na ngĩkĩmera rĩu nĩ niĩ kũringana na ũrĩa Kamori aranjĩrĩte nĩ mũheanĩte kĩrĩko kĩira na mũtihingĩtie nĩguo. Rĩu ira nĩguo maragĩcokire gũka na magĩũka nĩ gũthira irathiraga nĩ mũnyaka maranyitire marona cigana na marahĩngĩcanire no ngĩagĩthi bengi ona aracokire kũnegenia Kamori mũno nĩguo. Rĩu kĩenda kuga atĩrĩrĩ tuoka rĩu gũkũ na nĩ tũmacokeirie ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na gũkorwo atĩ matwĩtĩkĩtie na toto ũrĩa twakwĩrire Saimo tũgũthiĩ na mbere tũkĩmaheaga service ĩyo tũtekwenda ũndũ wĩgiĩ ungumania kana handũ hangĩgĩa na thĩna. Koguo nĩ tũramacokeria ngatho na gĩkĩro kĩnene mũno. Nĩguo. Wow, thengiũ mũno director. Na nĩ ma mũgũnda ũcio nĩ ũrathirire na ihenya tondũ tarĩu niĩ ngĩhũrĩra Kamori rĩ ndĩramũhũragĩra ngĩmwĩtia mapu Kamori tatũma mapu aranjĩra yake yathira ndĩrakiuga nĩ wega haithuru na nĩ ndagĩkena nĩ kuona atĩrĩrĩ ona andũ acio matanona na kũrĩa rĩ rĩu haha nĩ mwamarehera maũndũ mangĩ mega makĩria tondũ haha rĩu nĩ ndona nĩ hega mũno makĩria tondũ tarĩu bara nĩ weno bara ya Rami na bara ĩ haha rĩ na Kamori nĩ akũgeretie kũhutĩria bei ndaigua atĩrĩrĩ handũ hau nĩ hega mũno na director ndikwenda gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũyũ ngwenda ũgĩtũtarĩrie tondũ we nĩwe ũĩ wega makĩria kũndũ gũkũ tarĩu ndakora nginya nĩ biko nĩ mũgwĩkĩraga na nĩ ndona nĩ gwakĩharĩrĩka wega rĩu mũgũnda wĩrĩndĩ kila kĩndũ nĩ ndona kĩrĩndĩ rĩu matarĩrie. Rĩu gũkũ Saimo rĩ no kũrĩa gwitũ nĩguo ngwĩraga gũkũ nĩ Kanani na rĩu nĩ ũrona nĩguo ndona kũndũ kũura kĩrĩ kwega mũno by the way rĩu nĩ ũrona na maitho maku nĩ rĩmwe no wona no tũrũgano ndĩrakũhũrĩra kũndũ kũura by the way rĩ nĩ kũndũ gũthaka mũno gũkũ tũrĩ nĩ ũndũ wa subscribers cia yerũ nĩguo nĩ kũrĩa gwĩtagwo the Greater Northern Corridor
Na niwe no. I mwena wa Matu. Niguo. Wahituka Matu ndagika ciaku 10 wi mwena ucio. Niguo. Bara iyo ya the Greater Northern Corridor wiraga inyitithanagia Garissa Road na Mombasa Road. Niguo. Na noyo ithiaga igatunyitithaniria ningi barabara ya guthie na Nyuki, Meru, Isiolo, igatutwara nginya Marsabit. Ungienda guthie Turukana bara no iriku? Tumitaga Road B7. Na ngwiraga barabara ino riria yakirwo ni yokire kuhingura kundu guku na njira nene muno. Na nuwonete na ni ngwirite maita maingi ungirora micii iria mingi guku yakitwo ni micii mieru ti micii ya tene tondu ni gukorwo ikoretwo kuhingukite na gikiro kia iguru muno. Ngakwira kuma haha turi ni ndagika 10 guthie nginya Matu town. Tuga 10-15 nginya Matu town. Kuma haha turi ni ndagika 5 tu gukinya Kabati. Kuma na Kabati nayo ni ona ni tukoretwo tukimonia na aria mokite ni moi riu Kabati. Ona ni ngumikira hau na makumiona ni tauni nene. Kabati riu ni tauni itwikite nene muno. Ina magorofa 5-6. Na ungikirora ona building icio hakuhi ciothe ni njeru. Tha ici tukoretwo kwina riu go downs nyingi muno ciakitwo tauni ni riku iyo ya Kabati. Uguo niguo itura rioneka ni rirakura. Haria turi riu haria tukinyangithetia maguru. Ni mita riu ngumita 60 kana 8 tumite 100 tumwe na ihiga rigwerami 100 ona urakiona ngari haria Simon ni weno na koguo turamihe tumihe 100 na 100 ni nene muno kumara Rami no mugunda uyu ri kuma hau Simon ri thitima tiwa ici aciona haha he mai o maria twitaga ma Kitwasko. Mai mau ri magereire haria ungiendera mai mau ni kuingiriria wiki atia uingiria mugunda-ini. Thitima githe tiwe na Simon thukuru githe tiguoyo turiganitie actually mugunda uyu ri niguo thukuru ya Nairu o uyu thukuru yarutitwo kuma mugunda-ini uyu thukuru ucio twitaga wa muthi. Ino ni primary no primary na secondary cie haha Katutu town ri to tiwe no ni weno ha Simon tukanjeria kiu director riu ri Simon ri ndiki ngeita kwirite thibitari he dispensary ha health center na health center haha Mutada gwa chifu ni haha Mutada borithi haha Katutu borithi twinayo haha niguo ndiki tutari atiri kindu gutari guku director niguo riu ngamwira atiriri ni ndimwiraga guku ni kanani niguo na ndamwirire ni guka twokire kwigwatira no kigwatira ri wambagia na haria honoru niguo twambitie na kuria kunoru niguo na riu ni ndimeraga atiriri mutioe riu tene riu kunora kwina raithi niguo riu kwi turona migunda ikuhiriirie bara tondu ngukwira u Simon ya kengiri tutiguko tukiona mugunda guku tukendagia na guku thiini na kuu thiini wa bara ni uria wagurire haha akendia na bei ya iguru niguo gutiri mundu turiona gorendia ki uriona migunda eno tondu migunda eno riu irathie thirite no ngirora Simon kuma o haria twetire Kathiani tondu hau niho riu migunda yambiriirie ucio ngi ni wa thirikari ungiuma hau Kathiani Simon ugukokore atu othe mokite mairigite kamugunda gake mundu aroka eirige arairiga niki to tigithaka ni tondu riu iyo is something valuable areka atia araiga hau Simon nduraga ngwiraga ni ndoka guku twoka guku na kamori ri tweragwo ari ni tukaiga ni haraigwo baraki nene muno ya borithi niguo tugatheka tukamenya tukaiga na broka ni ciarutire wira wanyita niguo umuthi uyu niguo baraki ndakwirire ruto arari haha mweri muthiru niguo kuhingura thibitari nene muno gwi kiharo kinene muno gwi training nene muno na ngwira hindi ciothe ndakwira installation ta icio cia thirikari hakiri yaku ikahura kahwa ikahura utawara ikahura isiri Moi Forces
ukahura mbica ĩyo ũgoka ũkamĩigĩrĩra hau ũkamenya kĩrĩa ndĩrakũnengera nĩkĩ nĩguo koguo tũkamera atĩrĩrĩ tondũ no tũrona Ngai no arathiĩ agĩtũrathima na mbura rĩ nĩguo atĩ kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno na mũndũ wothe ũrahĩtũkĩrĩirwo nĩ haha tondũ iria tũrendagia ci harĩa na ciĩ thĩinĩ gũkĩra ici nĩguo oke kũndũ kũrĩkũ gũkũ na nĩgetha akorwo akĩgwatĩra na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkiuga atĩ nĩ twarehire indo gũkũ rĩ ndakanaige nderitwo nĩguo tondũ ndĩrona gabura no karathiĩ gakiura nĩguo rĩu gĩtũtwarithia hau hangĩ ngwĩciria ndamatarĩria wega nĩ wamatarĩria wega mũno na nĩ handũ hega mwĩroreri na ndiũĩ kana nĩ maraigua ndiũĩ kana mũgambo wa ngari no ũkĩiguĩke cikĩhĩtũka mũgũnda ũyũ rĩ bara ĩ haha ĩrĩa bara ya rami ũguo handũ haha nĩ hega mũno nginya na handũ haha nginya mũndũ angĩgĩaka kamũkawa we ĩtiguo tondũ mũndũ agĩkorwo rami haha rĩ haha ũngĩkĩ-invest naho na indo nyingĩ mũno in fact ona ũyũ rĩ ũyũ tũriganĩtie haha rĩ twĩciragia nĩ hoteli araka tona nyũmba yake ũngĩgĩkĩrora ũrĩa akĩte rĩ yakĩtwo na muundo wa hoteli nĩguo ũguo handũ haha mwĩroreri nĩ kuga atĩrĩrĩ ũngĩhagũra na rĩngĩ ona andũ a diaspora ndĩmere tondũ rĩu acio nĩo matangĩkĩhota gũka gũkũ rĩ nĩ andũ a gũkũ nĩ mahotaga gũka andũ haha ũngĩhagũra tuge ona rĩngĩ ũraikara diaspora mĩaka ĩrĩ ũcoke ũke rĩ haha nĩ handũ ũngĩũka ũinvest na njĩra nene mũno tondũ nĩ handũ bara-inĩ na thikũ ici kwĩna investment nyingĩ mũno ndĩrona andũ magĩka nginya ciretwo Airbnb maũndũ ta macio ũguo ti hathara ona hanini toguo werwo by the way mũgũnda wĩ rami-inĩ ũkĩenderio mbei ĩrĩa tũkwĩrwo nĩ kamori tondũ ndakwĩra nĩ akũngunyĩire hanini nĩ mbei njega mũno nĩ wega mũno ũguo direct auga mĩaka ĩrĩ by the way tondũ ta rĩu rĩ thikũ icio na ndĩrakĩona rĩngĩ mĩgũnda ta ya haha ĩraga mũno ĩni ngona ĩtiguo twaingĩingĩra no menye tũtiraingĩraga tũkĩambia nawe tũtiraingĩraga ona hanini na rĩu nĩ ũrona rĩmwe nĩ tũrathiĩ ũgakora nĩ twathiĩ kilomita ĩmwe thĩinĩ nĩguo wakĩona video ĩno toguo ndagĩkwĩra make sure nĩ wahũra namba ĩyo ĩ hau Kamori nĩ akũheana namba ya ofici nĩ kũrĩ andũ manjũragia namba ĩno twahũra no kwaria nayo namba ĩyo Kamori nĩ ũkoragwo wĩ nayo maita maingĩ ũguo nĩwe mũkwaria nake na wakĩhũra namba ĩyo na nĩ ngwĩraga no ũhũrĩre wakĩhũrĩra tũkabangana akĩheo map na maũndũ macio mangĩ mothe na rĩu nĩ ngwenda Mr. Kamori ũgĩtũtarĩrie kũndũ gũkũ twĩre bei nini gũkĩhutĩire no ndikwenda kĩhuha coro tondũ ũkĩrĩ haha nĩguo rĩu mwĩroreri wa Simon K TV nĩ ndacoka nĩguo rĩu ngũtarĩrie bei ya kũndũ gũkũ Simon K last week tũrendirie matu phase 9 na ndĩna andũ aingĩ mũno actually ona gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ arĩa maragũrire matinahota gũka site tondũ mũgũnda ũcio ũrathirire andũ matokĩte site koguo nao no tũgoka nao mũthenya wa Saturday rĩu gũkũ Simon K rĩ tũkĩrĩ matu phase 10 kũringana na haha tũrũgamĩte rĩ tũraihĩtie mũno kuma rami nginya haha tũrũgamĩte nĩ mita igana rĩrĩ noguo nĩ kuga wĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona bara ya rami na nĩ ũkuona ngari ikĩhĩtũka gũkũ tũtinĩtie 50 by 100 na nĩ kĩea no to mũtugo witũ twendagia kĩea hamwe na taitũ mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash 50 by 100 title inclusive tũkũmwenderia na thogora wa 100,000 rĩa 40 peke yake nake ũrĩa ũkũgũra na installment tũkũmwenderia 100,000 rĩa 60 peke yake Kenya ni money ũcio wa installment yo torĩa twĩkaga ambia buku na kuma 50 balance twaranĩrie gatagatĩ-inĩ ka mĩeri 6 akorwo akiria na torĩa o ta mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩ yothe twendagia ya tayari ithuĩ twendagia twĩna kĩndũ gĩtagwo title ready angĩkwĩra kwa tayari werwo taito urerwo okay akina taito yakio koguo ndimere o torĩa twĩkaga mũndũ arĩkia kũrĩha agatuhe mweri ũmwe kũringana na harĩa bodi turathiĩra acereirwo mũno mĩeri ĩrĩ tukakũgarũrĩra taito ĩkaingĩra rĩtwa-inĩ rĩake. Yes. Okay. Wow, that is so good. Na mũgũnda ũcio rero ũrenderio 140 no igua wĩ hakuhĩ na bara na nĩ thengio mũno Kamori rero ngwendo wĩke nĩ umahe direction cia office tondũ nĩ kũrĩ mendaga gũka gũcera office arĩa me gũkũ ona nĩ ndĩmeraga gĩkorwo wĩ gũkũ uhote gũka
ofici-inĩ itigwo wega mũno nĩguo na ũkamahe namba ya thimũ nĩguo mũndũ ũrĩa ũkuona video ĩno amĩona immediately make sure nĩ akũhũrĩra thimũ ĩyo no mere mburoti ici ti nyingĩ nĩguo ĩtiguo ĩni rĩu mwĩroreri witũ ofici itũ ĩkoragwo kũrĩa Thĩka kũrigania na mũkawa wa Cravers Hotel na hau he Shell petrol station building ĩrĩa tũkoragwo ĩtagwo Emco Plaza tũkoragwo kũu 3rd floor room 303 na mũndũ angĩenda gũtũkinyĩra na namba itũ ya thimũ namba itũ nĩ hũthũ mũno 0715999909 na ngĩmwĩre wona video ĩno tondũ Simon K mũgũnda ndũngĩikara na broti ici ti nyingĩ mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba ĩyo twaheana kana akwarĩrie direct Simon K tũmahe mafu ĩrĩa tũmaheaga ya updated mũndũ athure kĩaya gĩake na nĩ ndĩmeraga wathura kĩaya no ũnjũrie hau ũrona hakarĩte atĩa no ta ũrĩa Simon K wakĩona mũgũnda ũyũ nĩ atĩ wothe nĩ wĩigananĩirie gũtirĩ atĩ wacererwo atĩ wathura he handũ atĩ watuĩka disadvantaged koguo ndũgeterere gũteanga mahinda ona video hũra thimũ tũkũhe mafu tũkũhe account itũ rĩhe ũtũhe document ciaku immediately office ĩgũtũmĩre receipt na tũgũtũmĩre sales agreement warĩkia kũrĩha ũtũhe o kahinda kau tuga ka mweri ũmwe tũkagarũre title ĩingĩre marĩtwa-inĩ maku yes wow na nĩ thengiũ mũno Mr. Kamori na ĩyo nĩ mbei njega mũno by the way njokere hau ũguo na mũrata wakwa ngũrie oro rĩngĩ ndũgeterere wona video ĩno ngwĩraga ona angĩkorwo hihi wanagũra broti gũkũ na kana nĩ ũragũrĩte last time na wĩna mũrata ũngĩrĩra wona video ĩno mũtũmĩre ũmwĩre rorere na rĩu director niĩ ndona ta ndarĩkia na ona Kamori nĩ njũĩ nĩ arĩkia rĩu ngwĩciria no gũtũhingĩra haha na ciugo cia mũico ĩni rĩu Simon no gũkiuga andũ aya marathimwo nĩguo na makĩria kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo tũtwaranĩte na nĩ ũndũ wa ona kũrĩa tũthiĩte tũgĩtindĩkanaga na tũgĩtwaranaga wega tũrarĩ nayo phase 9 nayo tũraigire nĩ wiki ĩmwe tu ĩrathirire na ĩno nayo nĩ njũĩ Simon kũringana na ũrĩa tũthiĩte ngwĩciria wiki ĩno ĩngĩ nĩ hegũkorwo he kĩndũ tondũ nacio to nyingĩ koguo tũkamera mũndũ ona video athiĩ na mbere akĩigithagia nĩgetha tũthiĩ nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ acio angĩ ngũhimiza nĩ mũndũ wothe ũtarĩkĩtie kũrĩha mathiĩ na mbere makĩrĩhaga nĩ tondũ Simon wĩraga maũndũ tũtiũĩ ũrĩa gũgakĩa rũciũ no tũthiĩ tũkore maũndũ nĩ macenjirie ta rĩu nĩ ũraigua na aruti a wĩra tiarĩhe gũtirĩ na mbeca na thirikari ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩngĩka no gũcoka kwĩ mwananchi ĩkĩgerie kũgucagucio kanyamũ kahangĩ kuma kũrĩ we koguo rĩu mũndũ twahota kuona magoti makĩambia kuongerereka ona maya ma tĩri magĩka atĩa makĩongerereka koguo mũndũ agerie eke hima agĩkĩrĩrie nĩgetha twĩke atĩa tũhote gũ process title icio ciao na arĩa angĩ othe makoretwo makĩrĩha na magũrĩte na matioete title nao makorwo makĩoya nĩgetha na ithuĩ tũgagĩtiga gũikara nacio hau mũndũ agathiĩ nĩgetha ĩkamũteithia handũ hau hangĩ ona kũmĩona no gĩkeno nĩguo na waciengia arĩa othe rĩu acia phase 9 acio tũtarutĩire nĩnjũĩ twĩna Kamori nĩ tũkũruta na ihenya nĩgetha nao megĩre title ciao arĩa othe marĩkĩtie kũrĩha ũguo tũkamacokeria ngatho kamera Ngai amarathime mũno mathiĩ na mbere na gũtherema na kuona maũndũ maingĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkũra twĩ hamwe tũtwaranĩte hamwe toguo tũkoretwo tũkĩrĩ hamwe na tũkamera hĩndĩ ciothe mũndũ angĩkona nĩ handũ hathiĩ ũru kana he handũ hahĩtana nĩ atwĩre nĩ anjĩre kana ere Kamori kana akwĩre nĩgetha tũthondeke no so far gũtirĩ ũndũ ũrĩ wakorwo wĩkĩte atĩa na tũgacokeria Ngai ngatho mũno tondũ ti ũhoti witũ kana kũmenya mũno no kũrĩa Ngai akoretwo e mwena witũ koguo tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutanagĩria na tũkĩmĩka sure atĩ maũndũ marĩa mothe tweranĩra haha nĩ twahingia nake tũkamahoera Ngai wa matu-inĩ athiĩ na mbere akĩmarathimaga amen yes thengiũ mũno
na nĩ ngenaga mũno tondũ nĩ njiguaga nĩ tambũraga Ngai mũno kamenya we are on the right track na mwĩroreri wakwa na ngwĩciria nĩ wakĩigua na ũhoro nĩ twamũhe na ngwĩraga kambuni ĩno nĩ njikarĩte nayo ihinda o rĩega kũigana na ndirĩ ndaigua issue, ndirĩ ndaigua scandal by the way, ndirĩ ndaigua atĩ anga ĩhĩ taito yakwa nĩ ĩrekire. Andũ arĩa othe managũra broti na tayari kuma rĩrĩa tuoyanire na inyuĩ I think kuma ma 257 gũcoka na thĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na taito ĩtiguo kutoka ma 257 ona 8 nĩcio rĩu nĩ iraimbire nĩ raumire nekũiyĩra next week no anga mũndũ ũtakĩgĩrĩte ĩtiguo ũguo rĩ ĩni na mũkagĩra gataito mũkĩmenyaga ofici ũguo gũkũ ti kũbahatisha atĩ ũrabahatisha ti mbeca ciaku ũrageria atĩ kũgeria nacio mũnyaka nĩ werĩrwo mũgũnda kana broti ĩho na taito na ũguo waigua ciugo icio director akiuga kana Kamori akiuga wagũra broti yaku wamahe mweri ũmwe ũtangĩũka maũndũ macio njiguaga ma bondi niĩ rĩu ndikĩmoĩ no nĩ kĩiguaga ũkĩnjĩra ĩhĩ aka bondi ĩrekire taito yaku thutha wa mweri ũmwe nĩ ũgũkorwo wĩnayo niĩ ndirĩ ndaigua kesi o yothe ndirĩ ndaigua cira wothe mũru na njugaga ũũ angĩkorwo hihi wanakorwo wĩna scandal kana hihi ũkahĩngĩcwo nĩ Kamori kana kambuni ĩno ona tiga gũkomenti gũkũ tondũ gũkũ no ngĩtharie na ithe ndũrĩ na page yaku ya Facebook thiĩ hau wandĩke uge kambuni ya tayari mwandunyire Ngai nĩ aramuona na no nĩ akandĩhĩria ndũkaigua ũndũ ta ũcio na ndirĩ ndaigua na ngakena mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũguo we hihi na nĩ ngwĩraga ũguo by the way wanatunywo handũ hihi ũkauga ĩhĩ rĩu niĩ no nĩ ndethamba moko ndikagũra broti na kũu rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ makenete ta rĩu last week kana nĩ ũrandũmĩire taito ya mũtumia wĩho wĩna gũkũ last week arakenire arakena mwena wa Amerika aranjĩra Simon ndiretĩkagia ũũ nĩguo gũthiaga actually nginya arakĩngũrĩra ranji no ndanakĩnjĩra ngũnengere ngwĩra yakwa nĩ gũkena tondũ ndaretĩkagia aranjĩraga this is unbelievable how comes atĩ ngagũra mũgũnda itarĩ ho ngarĩha na ngatũmĩrwo taito nĩ arakenire mũno tondũ anatunywo ũguo ngakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo wanageria handũ hangĩ hihi hagathiĩ ũrĩa ũtendaga gũkũ rĩu ti kũgeria ũrageria ũkũgũra mũgũnda na ũtũmĩrwo taito yaku na ona andũ a diaspora nĩ njũĩ nĩ nyonaga magĩkomenti hau mũndũ akauga niĩ ndĩ diaspora ndagũrire broti yakwa na itarĩ kuo na taito yakwa ĩrangorire nginya o kũrĩa arĩ so nĩ wamwe mũrathime na mũkĩhũre namba ĩyo mwerwo nĩ Kamori ndĩmĩcokere 0715999909 na nĩ tũmwendete mũno na mũthiĩ na mbere gũtũ support. Thank you so much.